Gikuria gutatuire ng'ombe guturite gwi gutheru no indi hinya wa ng'ombe niguo urehage umithio wira wothe muritu gutiri utari umithio indi muhuro wa kanuo ciaraga wagi mutheri hamarito makwa njitagwo Daniel Kamburi Mukurino guku ni mitambo-ini ya nikio Kiigaga TV mwiroreri witu ngwiraga atiriri thie channel-ini itu subscribe like share twandikire thama nju turi atiriri na andu mukite na murageria arafu ukienda ukandika atiriri muratwarana na TV ici ingi mitambo-ini ya nikio Kiigaga guku mitambo-ini ya nikio Kiigaga o muthenya ngurihagira o mugeni no muthenya ni mugeni by the way na wandora uguo irona mwihumbiro ndihumbite ndina ribo kana ndina rogo ya Maono Limited Maono Limited Ngai aro marathima Ngai aro meka maundu mega thengio tondu rira turaheana namba citu cia thimu tutiraheana tuhu eroreri aitu maratuhurira thimu nginya makambuni magatuhurira thimu Maono Limited endia a migunda nio matugurire speaker iria turahuthira ni maratugurire karapero gaka actually kosa gaka ndiragurirwo ni mwiritu umwe wa Maono maratugurira speakers maratugurira microphones riu ni handu turetha hega hathondeko hagemio nigetha indo icio cithi cio horu tuhuthagire hau atutikarite oguo thi mwiroreri witu guku mitambo-ini ya nikio Kiigaga ukonaga ni makweri he handu tuthiite Maono ni ya Maono migunda yawe ikoragwo ku thie kuria Kamuru Glorious Garden 50 by 100 marende ciringi 700 peke yake kuria Kinamba Creek Garden 50 by 100 marende ciringi 160 kuhutia Rumuruti Road nduthie kuria Muiga Pioneer Garden 50 by 100 marende ciringi 800 na ndukariganirwo wathima ofici-ini cia Maono to nginya urihe ati kachi ciringi 800 acha urakora airitu ega athaka eru mejipondoete wega ukaria nao magukutungatira wega magutariria uririhaga ukahora na migunda ino yao ina title sheet yari ni nyama hiu uragura mugunda onetwo title nduthi kuria Bethany Garden along Serengeti bypass Malindi na nimenya ni guthi na ndege uguo Maono ni maratuma mundu haice kirathi tondu niona atiri ugathi na mbathi kana mugithi nduthi na gatege 50 by 100 marinde ciringi 100 o iria ciho thie Ndakacha Prime Garden Malindi ike mwenga 150 na urariha munini bata ni kwaria nao guku kwa Maono ndugithie Sabaki kuria Sabaki Ridge Gardens 3 kilometers from Sabaki River 40 kilometers from Malindi 50 by 100 marinde ciringi 100 na by the way andu aya agoro kuria andu maroneka live ni Maono website yao thie okuo ku www.maonorants.com email yao ni maonorants2019@gmail.com namba ciao cia thimu ni 0701 828282 0701 828282 Ngai arorathima kambuni ya Maono onawe wi hau na no wende gutunyitirira na njira o yothe guku mitambo-ini ya nikio Kiigaga no wende gutugurira tumai no wende gutugurira tubandosi namba itu ya thimu ni 0723 023 684 guku mitambo-ini ya nikio Kiigaga ngwiraga atiriri ni mucii wa gwitikia na kwihoka Ngai thie channel-ini itu usubscribe uche uraiki ucoke utwandikire thamaji utwire onani no ngugura migunda onani no ngugura mugunda kwa Maono mwiroreri witu Ngai arokurathima onawe na gwika maundu mega na kuhe mbeca nigetha wone cia kugura mugunda kwa Maono thank you very much nikio Kiigaga TV no irathie na mbere na gutuikania rekei tunyitirire ceceni itu ithie na mbere na gucangarara.